Muriega, ira turaririe uhoro wa kiura gitari rangi, no muthi kwenda kwaria uhoro wa kuheana ng'ano mwanya cirĩ ta njĩra ya kũrutana thayathi. Rĩciria rĩrĩ rĩokire thutha wa gũthoma njano ĩcoretwo mbica ya rũgano rwa kuma China rũgĩtaũra maũndũ ma thayathi. Ũngĩrora mbica ĩno ya ũthiũ wa njano nĩũrona mĩcoro ĩna. Wa mbere nĩ nũgũ ĩna thũmbi nini na mũtirima. Wa kerĩ nĩ ngũrwe ĩratindĩka nũgũ. Wa gatatũ nĩ mũndũ wĩna thũmbi na wa kana nĩ roho wĩtagwo caitani wa mahĩndĩ merũ wĩtuĩte kairĩtu kanini. No wĩyũrie ũhoro ũyũ ugĩte atĩa hihi? Acori marahũthĩra karũgano kuma mũtũrĩre wa a-China gũtarĩria ũhoro wĩ njanoli-inĩ. Rũgano rũĩkaine ta Journey to the West kana rũgendo rwa gũthiĩ itherero. Rũgano-inĩ rũrũ mũndũ ũcio acoretwo na thũmbi rũgendo-inĩ na ngũrwe na nũgũ me hamwe nake gũteithania rũgendo-inĩ rũrũ. Me rũgendo-inĩ rĩ nĩho macemanĩtie na caitani ũyũ wĩtuĩte kairĩtu akĩrigica mũndũ ũcio wĩna thũmbi. Nũgũ nĩĩrona caitani ũyũ no ndĩrahotana nake. Thĩinĩ wa njaneli ĩno he ũthuthuria ũrataũra ũrĩa mũthemba wa thero wĩtagwo circulating tumor cells ũrehitha kuma thero iria igitagĩra mwĩrĩ ta thigari kuma mũrimũ kana immune system. Ũngĩririkana kuma video ya cancer no ũkorwo nĩtwaririe ũhoro wa tumor ta thero cithũkanĩte. Athuthuria a thayathi magundũrĩte atĩ thero icio ta caitani wa mahĩndĩ merũ irehithania na ikahenia platelets ta mũndũ wĩna thũmbi na gĩkundi kĩrĩa kĩgitagĩra mwĩrĩ kuma mĩrimũ ta ngũrwe na nũgũ. Kũrĩ China, rĩciria rĩu nĩrĩtaũkĩtwo wega ona mbere ya gũthoma ũrĩa mũthayathi arenda kuga, na koguo nĩ njĩra ĩna ũhoti mũnene wa kũrutana. Gwĩciria ona mĩtũrĩre-inĩ Africa kũrĩ ng'ano ingĩhũthĩka gũtarĩria maũndũ ma thayathi makoniĩ ũthuthuria na kũrũa na mĩrimũ. Kwa mũhano nĩgũkoragwo na ng'ano nyingĩ ihũthagĩra kabũkũ nĩũndũ wa gũtarĩra ũgĩ kana mbica ya hiti gũtarĩra gũkoroka kana ũcũng'i. No ũkorwo wega mũno ng'ano ici ingĩhota kũhũthĩka ona mabũrũri-inĩ ma Africa gũteithia harĩ gũtarĩra mũingĩ kana andũ ũthii wa na mbere wa ũthuthuria wa thayathi. Okay, ke tũkonana rũciũ.